Yes. Karibuni sana. Hindi ya gĩikaro na nyũmba cia mohoro thingira-inĩ wa iregi President William Ruto nĩ eranĩire atĩ arĩmi a mũcere nĩo makũheo kanya ga kũgũra shares 55 cia thirikari iria ikoragwo gĩthĩi-inĩ kĩa MRM. President augĩte atĩ bata wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ kambuni ici nĩ ciathondeka baita kumana na ũramati wa gĩthĩi gĩkĩ hamwe na kambuni ingĩ cia mũingĩ. And for Mwea, I know there is a problem Mwea rice mill. We started Mwea rice mill way back in the 70s when there was no rice mill. Today we have 100 rice mills in Mwea. Mr. President, we don't have to own it. We want to give it. Yes. In fact, the reason why we are discussing Mwea rice mill is because we want to give it to farmers. Okay. And there is no other way of giving it unless you take it through a process. Mr. President, we cannot exhaust the list. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩhĩmbĩrĩtio na njĩra nene nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno oro hamwe na mũingĩ, na ũrĩa ugĩte atĩ rĩu mũrĩmi ndagũkorwo na hahũ ĩgĩmainie na gĩthĩi gĩkĩ. Mwea gĩthĩi kĩa mũcere tobo rwa mbia nĩ ũkoragwo kuona sentimental value kũrĩ andũ meigaguo mobithanĩtio na gĩthĩi kĩu mũno tondũ nĩ makĩthũkũmire mĩaka mĩingĩ mũno mĩkũrũ na aciari itũ arangĩrĩngĩ makorwo makuire koguo nĩ aranyitirwo ũndũ ũcio no ũndũ mũritũ mũno na ngwĩciria president ona kana ngenda kũbĩtĩria thirikari ya Mwea na arĩmi a mũcere na nĩkĩo araugire gĩthĩi kĩu gĩgũcokio kũrĩ arĩmi. Kũringana na seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango, gĩthĩi kĩa Mwea gĩtikwenderia andũ kĩũmbe, ĩndĩ gĩkwenderia arĩmi a Mwea kũgerera thathaitĩ-inĩ ya arĩmi a mũcere ya MRGM. Na tuhakikisha atĩ mũrĩmi kana shareholder wa Mwea rice mills nuoka enderio shares gutigake go andu makebatithia mange mumena kuu kithaka-ini moke mete arĩmi magĩcirĩge nĩ megũgũra shares thĩinĩ wa Mwea rice mills koguo tũngwenda kuga ona bau no ũkorwo tũcũthĩrĩrie makĩria tondũ tũkĩrĩ okuo. Thathaitĩ ya arĩmi a mũcere ya Mwea ya MRGM marĩ na shares cia gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ akiuga atĩ nĩ meharĩirie kũgũra shares cia thirikari cia gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ 100 nĩguo gĩthĩi gĩkĩ gĩkorwo moko-inĩ ma arĩmi. Na twenda thirikari o rĩu arĩ tene metĩkĩre gũtwenderia that part nĩgetha mũrĩmi wa mũcere onage ũteithio kuma kũrĩ indo cia iria igũkũ Mwea. Nĩ ũndũ ũrĩa arĩmi na aruti a wĩra thikimu-inĩ ĩno ya Mwea manyitĩte mbaru na njĩra nene, makiuga atĩ arĩmi nĩ magĩrĩire kũheo kanya ka mbere harĩ kũgũra na kũramata gĩthĩi gĩkĩ, na kĩrĩa maugĩte atĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa umithio kũrĩ ona njĩra nene. Tũrutaga ũboco witũ na tũtingĩenda kĩendio, ona kaba kĩenderio arĩmi nĩguo tuone gwa gũthũkũmaga na tũtigakĩage gwa gũthũkũma na gĩa kũrĩa. Thirikari nĩ igerie mũno gũtũrora na ĩrore arĩmi mũno makĩria tondũ nĩ tũrĩmaga twĩhinyĩrĩirie mũno. Ta rĩu ona tiga nĩ fertilizer ĩno tũrarehirwo ya mbei ya thĩ tũtũrĩte tũrĩmĩte na goro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.